atiriri we no ahotirire giuko ugithiri gwi mutarani githiku Dr. Susan mukiraniria no he muteti ureyo na nide mutongoria igihota atia guthikuhoya utaro e atia akoro muteti ni akohota kwinyihi atia thie kuhoya utari no juge rimo ni magagwe kogwo ni kwa homenyo to taru akoro ni tohoro wa counseling ni urathi ugakora ni misinterpreta gona njira nyingi muno taru wo mundu ringi onekagi ukagucaria utaro akona tare tatu ikavana rako kana ta shokyo kirathi giathi no reke njuge ugwo tiguo kuri tondu ni hau ni handu ngereira na ni handu handeithitie muno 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 kinyanagia na ndagike no turi ni tondu na ni ri mutari no thiaga gucaria utaro ndagia na bana utugwe ugwo igwe ya gwe twindiria wahinyirika ni thiaga kwi mutarani uri ungi gwaka ngamwira ni uyu kurathi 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 na kanyita ngoko na tukawo nake ugwo nake muteti ucio wi hau nie ne ngoretwo ni njwe maundu maria mageragira ni njwe moritu maria makoragwo namo no mundu ucio hindi ria aroka muingi ni to tumukuite e mundu ni wetho ni enda go portray ni mundu strong but ke meshiria ni mundu ringi ta komaga ndagiaga thaa cia kuria ndari na ihinda riake ona guikara e ishiria we mwenyewe ni tondu akuite maundu ma andu aingi muno meshiria ni make na nikio agitikira acoke the agoka akagia na ihinda riu ria guikara thi na mutarani agaikara thi akerutura erutura mutarani akumuthikiriria na ni akumuteithiria kinya riu riki aguthie na mbere undu ucio ni ukumuteithia gukorwo akihuthirwo ni meciria na nginya kuhuthia wira wake hindi ya raimagara na kuunja akahota kuutilize mathaa make wega okorwo ni gwibanga akahota gwibanga kugia nginya na mathaa make we mwenyewe ni tondu kwi muteti ukoragwo ati kuma jumatatu monday to monday jumatatu to jumatatu ndari ihinda riake ni tondu ihinda riake na mundu akumwira atiriri muthenya umwe waku ndungiluse kindu no muthenya umwe waku we fata muno uhinge maundu maku wamba uikare thi withikiririe wike kaundu karia wendete gwika at least for self compassion wirore we mwenyewe niguo na rucio na muthenya ucio ngiukiroka ri ukorwo we more energized no ru ni tondu wako ago menya matikaga ogo onaga ni mundu strong agathie kiumia gike kenge ndirire ngiuka igwa ni igira kiundu atangiugira kana ona ni akinyire handu agatuika ni anyuire muno kana ni akire maundu mangi magucere defense mechanism ya maundu maria aragerera uguo no macoke thi na no macario tarani ni ukumategia toru ni njune ari marathikiriria na ni njune megukorwo makigwa kuma kuri ni ni tondu ni hau ni ho ndagereire gukorwo ati ona ndagwa ndia cokire thi ni ona gutire muthenya ona umwe ndagire kuma nyumba kana ngiaga toro ati ndi no na hiti ndathire na mbere na kawaida na meciria mako na maundu mako na nginya ngithie gukinyira kioneki giakwa gia kuiga counseling center iria hotete ku establish juja ndagikeno no ni hindi tuyonda baby steps no ndirabanga uhoro wa gwika launching ya official launching niguo tugie na giikaro kiega njunja kia uhoro wa guteithania kimeciria rĩngĩ tutanauma harĩ we rĩ ũnjĩrĩ ta mũtumia na nĩ ũrakĩona ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na atumia thĩinĩ wa ũteti twarie ma ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ ũkoraga nĩ mahinyagĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria na uga ũhoro wa mũtumia nowe ũrĩ wetereirwo mũciĩ nĩ arĩthiĩ amenye mũthuri e kũrĩa kĩ ciana ikũrorwo atĩa nĩ ithire thukuru na maũndũ ta macio mothe ũnjĩrĩ hihi nĩ kuga mũtumia hihi arĩ na ũhotekeku wa gũkorwo atĩ nĩ ekũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria na mekũhota gwĩtiria atĩa maũndũ maya mothe ũteti mwena-inĩ wa mũtumia ndũkoragwo wĩ mũhũthũ wa mbere ni tondu leverage yake kuma nginya gi financially mutumia ni akoragwo muhinyiririku to ringi mahinda maingi ringi araikara mena muthuri na muthuri ni we most ni we kiongo uko ni ora control ke ugwo ndu ucio agutuika ati ni akumuiguithia ni ndirenda kigie na kinathi ngaheane uteti no hakoragwo hari urito na ningi mutumia ringi wono imagara ni to stigmatize agwo muno tatumia ugakorwo ko ni mutumia kaundu kanini woneka karatamburukio gagatamburukio okorwo ni uhoro wako wako brando kaigwa mutumia ro mutumia ucio ni atuika mumaraya maundu ta macio twiragwo no ningi mutumia ni agiirwo ni amenye atiriri akarugama e strong na ndakareke maundu macio matuike makumwingira ngoro ni tondu ena kioneki giake ndakareke undu uguka gatagati-ini gakumuhingiriria akinyire kioneki giake eta mutumia na nikio turaikara tukarwirira uhoro wa two thirds gender
na tugakorwo twina moto ya kugate mutumia ona kana ararugama mwena uriku reke tutikamu bring down ona ko ndikumuhe kura yakwa reke ndige gutuika wa kumuhura reke tumu support na turugame nake ni twenda tumia mageragira maundu maritu muno na responsibilities cia tumia na cio no nyingi ni twando na imagara thio tati kwina ciana cimwetereire mucii kwina mucii ningi arara kwina muthuri umwetereire na ena engagement cici cia kiuteti na ti uhuthu okorwo ni maundu mari aragera okorwo ni ta kuhurirwo thimu taishio guthumburwo tariu ni ndirikanaga hindi ya mheshimiwa muthuri wakwa hindi iria ari hindi iria ari MP Juja ahuragirwo thimu nginya thaa inyanya cia utuku rĩngĩ ona nĩ andũ rĩngĩ mekũnyuaga handũ nĩ mari ũhoro wake mageciria wakatetwo yuno ũndũ ta ũcio na rĩu naniĩ ndĩ hau rĩngĩ twĩ toro nĩ wona so ngarigwo ngarĩ wa nginya thaa cigana rĩu nĩ ũrona nĩ waikara ndũ kwĩharĩirie mũndũ wa kũhũrĩra thimũ thaa icio kũrĩ andũ nao makoragwo mena nginya intention ya gũkũharass tona nĩ wona namba ya mũteti ĩkoragwo yaku ndĩramĩgĩire nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na nindire namba ciaria wĩra wa marital issues cia nyũmba no ũkoragwo ũrĩ ũtheritiki ũtangĩkorwo na mũndũ ũraku understand where you are coming from and where you are going ũguo atumia nĩ ngũmehoya let them keep going strong na matigacoke na matikareke challenges icio maragera cima bring down na harĩa mekũigua mahinyĩrĩrĩka-rĩ mamenye twĩho we can sit talk and listen to them